Betrayal ĩyo rĩ, nĩ ĩrĩa ĩtagwo betrayal of intimacy. Intimacy betrayal is deeper, is more than any other betrayal. Yes, ũngĩcoka ũtuĩke nĩ wagundũra rĩ, setback icio nĩ ikoragwo ciĩ kũraihu mũno na nĩ ũcokagio thutha kũndũ kũraihu mũno, Mũno. kũndũ Mũno. kũngĩtũma ũmene thĩ ĩno na wĩone wĩ ng'ombe mũno. No kaigua andũ metagwo rĩtwa rĩu magakũhe kĩndũ gĩtagwo kĩũngũrĩra. Ĩ, kaiguaga wĩna kĩũngũrĩra ya ina kutoka no aya nao nĩa? Matirĩ Ah, no, matimakaga, nĩ on to the next. Na nĩ ega matigaga mĩtego. Aca. Aca, we Aca. wĩtwaraga ũtarĩ mũtege, tia mĩtego maigaga. Aca. Nĩ mamenyaga atĩrĩ, No ũrĩre, no ũrĩũka ũka ta ngirũ-inĩ rwa mbũmbũĩ. Woe unto them. Tũmere ta ũrĩa Jesu erire Korazini na Bethisaida, atĩ korwo maũndũ marĩa mwahunjĩirio na maũndũ marĩa muonire nĩmo monirwo nĩ Sidonia kana Siria, Sidoni na Siria nĩ mangĩahonokire na matingĩatuĩrĩirwo ũrĩa inyuĩ mwatuĩrĩirwo. Ĩ athuri acio, no merire ũguo, woe unto you. Yes, juu mnajifanyaga mnajua sana. So kaigaga atĩ anga nĩ mũtego. Nĩ kũndega andegire ũcio. Nĩ kũndega andegire. Andegete ũguo. Ah. Nĩamenyaga wega, nĩamenyaga ihuti rĩakwa. Agũtegete, agũtega kĩ? We nĩwe wetwarire. Wategagwo ndũĩ ona mĩaka yaku ĩkĩrĩ mĩhĩtũku ya gũtegwo, ũkĩrĩ na gwaku ũrategwo kĩ? Na ciana ciaku igwetereire. Na gwaku mwana ũrĩa mũnini ena mĩaka 8 kana 9, kana ũkaigua ona e form 1 kana form 2. Ĩ, rĩu ĩkwene ũkĩina iria kenge ũguo na ti yaku. Ũkĩhũragĩrwo mbica ũgaikĩrio my inbox. Wairĩirie mwana ũguo na ti waku, acoka wamenya rĩ, ũkanyua njohi ya goro. Ĩ, ndũcoke ũkua riko rĩngĩ. Ĩ, atĩ nĩ gũ-compensate. Ĩyo akĩrĩ act of mercy. Nĩ gĩko gĩa tha. Gĩko gĩa tha kĩu. Ciare kangĩ.